Oh, rwĩmbo rwĩtagwo Mũka Mũirũ. Na maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkarigagwo your man aikara bafu ũguo ihinda rĩaihu nĩkĩ. He's crying. Yes. And when you are crying under the shower, you become a hero. Oh, the guy is crying, eh? Ĩĩ, no tondũ nĩ gwĩthamba aretha e shower-inĩ, ndũngĩona. Ũkĩona. Ĩĩ, akiuma kauma tarĩ o kwĩgura arehura maĩ. Onakorwo mũno nĩaiguire akĩnjĩ ĩndĩ mwanjĩrire akĩnjĩ, he's a lady but nĩ maseparatĩte na mũrũme, akĩnjĩra mũthuri ũcio arĩ nake rĩ, yani ũtukũ, by the way, ũtukũ gatagatĩ rĩ, nĩ angĩarĩrire ũrĩrĩ na amũria kĩrĩa kĩramũrĩria rĩ, akamwĩra no maũndũ tu mamũingĩhĩra. Amekuwa na msukumo wa mawazo nginya eka atĩa? Arĩra. Akĩnjĩra rĩu hĩndĩ ĩyo arĩraga rĩ, nĩ gũteo. Nĩ mũiki. Akoretwo atetwo nĩ mũiki.